Na rĩu tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo, Mĩnĩsta wa tene wa gĩthomo Jacob Kaimenyi nĩanyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa thirikari rĩa marĩhi ma thukuru kũrĩhagwo mũtambo-inĩ wa e-Citizen. Kaimenyi augĩte mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ maituĩka rĩa ũtaaramu wa kĩrĩu na rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũbatiĩ gũtuĩka kĩonereria. Augĩte ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na aciari amwe mangĩkorwo na mahinda maritũ kũmenyana na mũtambo wa kĩrĩu, no kũrĩ na ihinda tu rĩa kũmenya. And to me, it's a good idea. I'm saying it's a good idea because even when I was the Minister for Land, I wanted us to digitize all our records, all our processes. And I think that is the policy this current government has adopted. Digitization of services, offering of online services. Does it make sense? Of course it does. A lot of sense. People who research for a start